O muthenya tugaga tuthomaga kaundu keru na nikio ndi haha nigetha muthenya o muthi tukorwo tugicokia ciuria iria ciothe we mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura woririe hindi iria twarehire gicunji kia mbere kia uria COIL ihuthikaga ta njira ya kubanga uciari na thutha wa kurehe gicunji gia keri no woririe ciuria ingi hau thiini wa comments na nikio ndiciunganitie ciothe tondu gutire kirathi gitakoragwo na ciuria na anja na nikio rita riri tucoketie ndagitari o ringi Dr. Cyrus Mumbura uria ni ndagitari wa atumia na nikio ari haha nigetha akorwo agicokia ciuria ciothe wakorirwo ukiuria thutha wa tabarira ici igiri. Thengiu muno ndagitari ni ndu wa kunyitana na ithuĩ ringi ni thengiu ni ndu wa gucoka. Thengiu Karo. Andu ni moririe ciuria nyingi muno na ni thengiu ni ndu wa gwitikira kumacokeria. Wa mbere twambiririe na kiuria kiuritio ni andu maigana ona tutanathia hari andu particular aria moritie ciuria. Andu aingi no mende kumenya atiriri COIL irutaga wira atia tondu atwirire ni mithemba iri iria ihuthikaga guku bururi-ini na twaririirie no copper T irutaga wira atia thiini wa mwiri na ni wakoretwo wahutiriria ati no ihuthika ta emergency pill. Ingihuthika ta emergency pill na irutaga wira atia? Thank you Karo ni kiuria kiu. Togire COIL ikorwo cine mithemba iri iria ci bururi-ini uyu. Kitwambia na copper T. Copper T ri kiugo kiu copper ni kuga ina cuma, ina gacuma gathiurukiirio ga copper. Uria irutaga wira ri kindu kia mbere ri itumaga ikaruta kindu gitagwo ions aria mekaga chemistry. Ikaruta tu ion tu twa copper. Tu ion tu tukoragwo twi hostile kana tukahura sperms kana ikahura mbegu ya muthuri. Uguo ni undu wa mbere. Undu wa keri ri itumaga area iyo ikaimba ikana ta yaimba tondu ina kindu kigeni ikaimba hanini thiini wa nyungu ira-ini iyo yothe igakorwo inyibu hanini. Yaimba hanini ri itumbi rianyitana na mbegu ri itagwo embryo rioka ri tihota kwinyitirira tondu ni kiimbu ni gitungu ndikuhota kuingira nigetha ihote kugia na thakame koguo rikakua rikauma. Anyita. Undu wa gatatu ri uria irutaga wira ri haria thi haria kiingiriro-ini kia nyungu ri tugire etagwo cervix. Itumaga mucus igatuika thick. Sperm cioka ri kana mbegu ya muthuri ri karemwo niki ni kuingira. Koguo macio ni maundu matatu ma uria copper T irutaga wira. Okay. Turikania na copper T tuke kwi Mirena. Mirena ndakwirire ikoragwo na ndawa. Ikiritwo ndawa tere ya gubanga uciari. Koguo ni undu wa ndawa iyo ri ndawa irutaga wira roka ri hau thiini wa nyungu igatuma haimbe hakana ta hena mundu ukuite nda. Yakorwo imbite ta uria mundu aimba iria akuite nda. No ni kunenehia nda na mbere ndikuine ni nguonekana. Aca o hau thiini hau roka ri thiini wa mwena wa thiini wa nyungu. Na ni andu aingi mahuthagira Mirena ri niguo makiuga mationaga kahinda. Ni kuigua andu maingi makiuga mationaga kahinda. Ta hari andu aingi muno ndagitari maugite ni magite kahinda kao ta miaka 3 miaka 5 kuri mo nginya urauga 11 years ndakoretwo na kahinda gake ka mweri. Ukihuthira Mirena andu aingi ni magakuona kahinda ni undu wa uguo ikaga. Undu ungi irutaga wira naguo ri ni gutuma mucus ikorwo very thick such that mbegu ya muthuri ndingihota gwika atia? Ndingihota kuingira. Koguo niguo COIL irutaga wira. Haha emergency pill. Riu ri emergency pill riukaga riri tuga ni giragia itumbi rianyitana na mbegu kwinyitirira thiini wa nyungu ni ndu wa uguo iri hostile na ni nyibu. Kuma mundu mwana na mwendo wake kana muthuri wake ri process iyo guthii uguo ri nginya itumbi rigacoka nyungu-ini ri itikaga thiku 6. Tondu fertilization nditikaga thiini wa nyungu. Fertilization itikaga thiini wa tube. Okay. Wanyita. Koguo mbegu ya muthuri yambataga igathie kaingira thiini wa tube. Na ri itumbi rikauma haria rigoka rigacamania handu almost gatagati.
then fertilization takes place then magacoka moka kunyitira kiini wake wa nyungu thiini. That's why ona andu makigea na nda ya mikiha tondu inyitanagira thiini wa mukiha koguo itumbĩ rĩu rĩngĩ rĩmwe nĩ gũka gũcoka rĩanjagia kũmerera o hau koguo that process tauge tekaga 6 days nikio twaugire no ũhũthĩre COIL as an emergency pill as an emergency method of family planning. Yes. Tondu ga process kauge ũkorwo gatikite 6 days. Koguo by the time iracoka rĩ already the environment will be very hostile. Okay. Wow. Thank you. Nguthomera ciũria rĩu cigana ũna? Ithomera. Haya. Rĩu rĩ harĩ mũirĩtu haha no ũrĩtie kĩũria kĩa mbere to Milka Njoki aroria kana mũndũ wĩna history ya DVT no ahũthĩre COIL. DVT nĩ ndũ tũkĩambĩrĩria. DVT otoya ndakwĩrire hĩndĩ ya kĩrathi gĩa implant. Ndakwĩrire yani nĩ kĩa implant ndakwĩrire. DVT nĩ thakame ĩtagwo deep venous thrombosis. Ni thrombosis ni terminology ya kuga mathina ma thakame. Deep venous thrombosis ri ni thakame igaclot thĩinĩ wa mũkiha ũyũ ũkoragwo haha kũgũrũ-inĩ haha ũguo kĩere-inĩ gĩkĩ gĩtagwo kĩere kana gĩtagwo gĩkere gĩkĩ hau thĩinĩ nĩ harĩ mũkiha wĩ hau ũrĩa ũrutaga thakame o kũgũrũ-inĩ na tondũ mũkiha ũcokagia thakame kahora rĩ nĩ ũrĩ tendency ya kũgĩa na clot hau koguo nĩ wĩtagwo deep venous thrombosis andũ mamĩtaga DVT. Koguo nĩ clot. Clot ĩyo rĩ no yũke hau no yũke ngoro no yũke mahũri no yũke kĩongo. Koguo ti limited haha no majority of the time clot yũkaga hau. No rĩu andũ angĩ nĩ maragĩte na clot ya ngoro kana clot ya mahũri kana clot ya kĩongo. Andũ acio othe me group ĩmwe. Rĩu kĩũria kĩa Njoki nĩ rĩrĩ kana andũ acio no mahũthĩre COIL. No mahũthĩre COIL. Tondũ COIL ndĩ-affectaga o ũndũ o wothe wĩgainie na thakame. No irathi-inĩ ingĩ nĩ ũtwĩrĩte andũ arĩa matangĩhũthĩra mũthemba fulani wa njĩra matangĩhũthĩra mũthemba fulani wa kũbanga ũciari. No mũndũ wĩna clot kana mũndũ wĩna thĩna wa ngoro kana mũndũ wĩna thĩna wa mahũri ndima kũu nĩkuo thakame ĩgeraga kana wĩna thĩna wa kĩongo no ahũthĩre COIL. Haya. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ wakorirwo watwĩra atĩ gũtirĩ njĩra ya kũbanga ũciari ĩkoragwo ĩrĩ igana kwa igana no andũ aingĩ mambĩrĩirio nĩ Irene Cherop marauga atĩ nĩ mohete nda marĩ na COIL. Hihi no ũcokere tu hanini ũtũiguithie atĩ nyamũ ici rĩmwe itikoragwo irĩ igana kwa igana? Otera twaugire hĩndĩ wengĩ kĩrathi kĩrĩa twĩrĩga gwĩka gĩa COIL twaugire gũtirĩ ndũthondeketwo na moko ma mũndũ koragwo igana kwa igana tondũ ona ndege nĩ ithiaga igũrũ na ũkaigua thutha wa ndagĩka nini nĩ yagũa. Koguo na mĩthemba ĩno yothe ya gũbanga ũciari gũtirĩ ũndũ wĩ igana kwa igana nginya kuohwo tubes ĩrĩa ĩtagwo TL kana BTL andũ nĩ mohagwo na ũkaigua nĩ magĩa nda. Koguo na mũndũ tuga tirikana twaugire ũndũ ũrĩa mũũru nĩ wendagia mũno. Kaũndũ karĩa kaũru nĩ kendagia mũno no kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩra COIL na matiohete nda. Okay. Sawa sawa. Haya. Harĩ na Joyce Wangari urauga ekĩrirwo COIL 2019 na akoretwo akĩbleed mũno kwa ihinda inene na akaigua arĩ weak kana kũigua atarĩ na hinya mwĩrĩ na kĩũria gĩake onakĩo ngũkĩnyitithania na andũ aingĩ morĩtie ũhoro wa kuura mũno. Gĩtũmi gĩa kuura mũno nĩ kĩĩ na nĩ gũkinyaga handũ ndagĩtarĩ mũndũ agatuĩka atĩ nĩ anemic kana arĩ na ũnyihu wa thakame nĩ ũndũ wa kũhũthĩra COIL? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu kĩa Joyce. Ririkana twaugire kĩrathi-inĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩa COIL twaugire mũndũ wothe ũraura mũno agĩrĩirwo nĩ gũcoka thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ ahote kũmenya COIL ĩno nĩ raura mũno ũndũ ĩkũrutwo kana nĩ ndawa ĩkũheo kura kũnyihanyihe. Koguo ti ũndũ agĩthondekere mũciĩ no nginya acoke thibitarĩ. Ndangũririkanie kĩrĩa gĩtũmaga andũ maure mũno tugire ĩtũmaga ũrĩa ĩrutaga wĩra ĩtũmaga mũndũ ĩtũmaga thĩinĩ wa nyũngũ ĩkaimba hanini nĩ ũndũ wa wũimbo ũcio kahinda nĩ kongererekaga hanini. Kwaigua mũndũ nĩ kahinda gake nĩ karongeire gũkĩra ũrĩa okaga hĩndĩ ĩno ĩngĩ. Koguo
uria agĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩkorwo nĩ araura mũno nĩ acoke thibitarĩ na nĩma no ure mũno nginya mũndũ anjie gũtuĩka anemic nĩ ũhoro wa no tũtiagĩrĩirwo nĩ gweterera nginya mũndũ agatuĩka anemic. Ũndũ ũngĩ andũ arĩa mauraga mũno no macenjerio kuma coil ĩno ya copper T nginya coil ya Mirena. Maracenjerio nĩ kĩtu Mirena na tondũ Mirena ririkana tugire majority of the times andũ arĩa marahũthĩra Mirena matiuraga mationaga kahinda kao na ti ũru wakuona kahinda ti ũru ko mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra atĩ tondũ kahinda gatiroka rĩ nĩguo ndigagwo gũkorwo gũgĩthiĩ na thĩinĩ atĩa na kũu ona rĩrĩa mũndũ kahinda rĩrĩa ririkana tugire imimikaga a state of pregnancy thĩinĩ wa nyũngũ ĩyo rĩrĩa mũndũ ena nda nĩ agĩaga kahinda nĩ agĩaga thĩna koguo mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere wega mũno na ndegũkorwo ĩna thĩna na ndegũkorwo ĩna mathĩna macio ma gũtuĩka anemic ndegũkorwo na mathĩna ma gũturwo nĩ mũgongo kana mathĩna ma gũturwo nĩ nda rĩrĩa ena kahinda. Okay. Lilian Kariuki hamwe na andũ angĩ ta Eunice Wairimũ maroria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ watwĩrire atĩ thutha wa kahinda ka mweri no squat na njikie ciara igĩrĩ na njigue karũrigi kau ka coil kau atwĩrire nĩ gathinĩkĩragwo na hau thĩinĩ angĩkorwo no ndĩkaigue hĩndĩ ĩyo rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma bado uge atĩ mũthuri rĩrĩa tũrĩ gĩko-inĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ rĩ atĩ ndangĩigua nyamũ ĩyo. Ũngĩririkana karũrigi kau ũrĩa kaiganaga rĩ karĩ karũrigi gaceke mbica-inĩ karĩ karũrigi gaceke mũno turauga agĩrĩirwo nĩ gũkaigua na ciara ciake igĩrĩ eke ũguo arorwo ũguo ciara igĩrĩ nĩguo kaigue no karũrigi ũngĩhutia karũrigi na kara ũguo ũgapointĩte ũguo kahutie rĩ ndũngĩkaigua karũrigi tondũ nĩ kanini ũguo nake mũthuri ndangĩkaigua na ririkana twaugire coil ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa nyũngũ ndĩkoragwo thĩinĩ wa kĩga gĩa ũciari no tũrigi tũkoragwo tumĩte nja no coil ĩkĩ thĩinĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ mũthuri angĩigua coil ĩyo koguo kĩga gĩake gĩtingĩhota gũfeel tondũ no kũhutia kĩrahutia no tũrauga kũigua nĩgetha ũigue no nginya ũkorwo ũkĩhutia ũguo na nĩkĩo raikia twara twĩrĩ na ningĩ rĩ coil angĩkorwo harĩa tiethirĩire ĩna kũu thĩinĩ rĩ ndĩona ta mũndũ ona angĩmĩigua no anga tũrigi peke no tũrigi ndũngĩigua coil ndwagĩrĩirwo no kũmĩigua. Haya now in relation bado tu kaũndũ kau ka kũigua coil kũigua tũrigi tũu rĩ harĩ mũirĩtu haha ũrĩtie kĩũria sorry ndina mũgweta rĩtwa no akauga atĩ rĩrĩa ena kahinda gake ka mweri rĩ arĩkia rĩ nyamũ yake coil yake nĩ ikũrũkaga mũno kana angĩumĩrwo nĩ kahinda coil nĩ ikũrũkaga mũno na akaigua tũrigi tũu biũ. Na nĩ wakoretwo wanjĩra atĩ kana twambe tũcokie kĩu nĩgetha ũnjĩre mũndũ no akore coil no ũrige na cierĩ. Haya kwĩ mũndũ oirĩga kũnjĩra thutha wa kuona tabarĩra ĩno akĩnjĩra atĩ athire gwĩteithia coil ĩkĩgwa kĩoro nĩma no ĩcuhũke rĩo iki na yume na ĩgwe na ĩthiĩ na bado ĩrauga thutha wa kahinda nĩ aiguaga nĩ njikũrũku na nĩ njikaru ũru na akaigua ruo rĩ nĩguo nĩ gũthiaga na mbere ũguo. Ririkana twaugire atĩrĩrĩ coil no yume no ĩ expel yume tondũ rĩrĩa wĩna kahinda rĩ nĩ gũkorwo nyũngũ nĩ contractaga nĩ geragia gũ squeeze ĩrute ona coil no squeeze na yume nja koguo twaugire every time wĩna kahinda nĩ ũrahũthĩra coil na wĩna kahinda wathiĩ kũruta pad no gĩrĩirwo nĩ kũrora ũmĩrute ũrore ũrore ndũkamĩrute ũkũnjĩte tondũ rĩngĩ makũnjaga matete no gĩrĩirwo nĩ kũrora kana coil kau ke hau. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ma coil no ikũrũke no ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ yaikũrũka na nĩ ĩrauma rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka thibitarĩ tondũ hau hena thĩna yagĩrĩirwo nĩ gũikũrũka ningĩ ĩgacoka yagĩrĩirwo nĩ gũikaraga hau igũrũ gũtirĩ hĩndĩ yagĩrĩirwo nĩ gũteremka kau ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta ĩrateremka ĩgacoka nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na thirikari twaugire yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo o mwaka no nĩ gũthiĩ ikarorwo kana ĩ sawa. Haya kĩangũria atĩ ndagĩtarĩ tondũ wakoragwo uga atĩ ndĩagĩrĩirwo gwĩka atĩ ndĩagĩrĩirwo gũcomoka ĩgĩcoka nĩ tuge niĩ ndaigua nĩ yacomoka
no ndĩgucia ndĩrute kana harĩ ũrĩa ndagĩtarĩ mwenyewe agĩrĩirwo kũnduta coil ĩrutagwo atĩa kuma mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia rĩrĩ ũrĩa ĩrutagwo ũngĩruta wahota gwĩtihia tondũ ririkana kanyamũ kana ti ũguo kana nĩ gati na karaumĩra karima-inĩ kanini koguo wĩkagucia rĩ wahota gwĩtihia wagĩrĩirwo nĩ kwĩruta wagĩrĩirwo nĩ gũcoka thibitarĩ ũrutwo haya tondũ otherwise ona atumia no matũkĩmere magekĩrutaga no mane ũkĩnyita tũrigi tu maraigua na makĩgucia no agucia kũruta no procedure ya thibitarĩ no nginya ũcoke thibitarĩ haya harĩ mũndũ ũroria atĩrĩ ndagĩtarĩ ta Miriam gĩkĩ ngwĩciria nĩ wacoketie no for her sake no ũcokere na how many years can you stay with the coil yani nĩ mĩaka igana mũtumia angĩikara na coil mwĩrĩ coil ici ndikatugire nĩ igĩrĩ copper T mũndũ aikaraga nayo kuma mwaka mũgwanja nginya mĩaka 10 ĩyo nĩ copper T no ti kuga atĩ no atĩ rĩu tondũ mĩaka 10 ndĩrathira ndũngĩruta no ikare na mwaka ũmwe igũ nĩ ũkwenda kuoha nda no mĩrute no yani na mĩaka 10 coil ĩyo ndĩngĩgũteithia rĩngĩ ndĩrakũgitĩra nĩ ya expire nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo icio nĩ copper T Mirena ikara mĩaka 5 na mĩaka 5 yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo okorwo nĩ ũrenda kuoha nda ũrutwo ohe nda kana ũrutwo wĩkĩrwo ĩngĩ ririkana coil no ũrute ũmũthĩ na wĩkĩre ũmũthĩ okorwo nĩ expired hatirĩ ruo ĩkũruta ya expire ũgũthiĩ ũrutwo okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere kũmĩhũthĩra ĩrutwo na wĩkĩrwo ĩngĩ harĩ danger ya overstay na coil ihinda rĩrĩa ĩhĩtũkĩtie danger ĩrĩa nene ya gũikara nayo ĩhĩtũkĩtie nĩ kuohanda nĩ kuohanda tondũ andũ aingĩ haha comment ciarĩ ũrĩa mohaga nda marĩ na coil haya ta twĩre atĩrĩrĩ to haha nĩ thĩna nyonete ugĩtwo nĩ andũ aingĩ wa kũrĩo nĩ nda mũno I don't know abdominal pain ningĩ meta kũrĩo nĩ nda kana cramps ta iria cia hĩndĩ ya kahĩndĩ ta cia kũheo mwana andũ arĩa mahetwo mwana kana cramps iria ciũkaga hĩndĩ ya mũndũ ena kahinda na rĩmwe nĩ ithiaga mũgongo nĩguo ndĩrona andũ aingĩ makiuga irehagwo nĩ kĩ rĩrĩa mũndũ ekĩra coil irehagwo nĩ rĩrĩ na nĩ coil ya copper T nĩ thĩna ũcio tondũ coil ya copper T rĩ nĩ tũmaga ũkaimba thĩinĩ tikana nĩguo tugire rutaga wĩra kaimba hanini na nĩ foreign body hau koguo uterus ĩrĩa ĩra contract rĩ ĩrĩa ĩna kahinda rĩ ĩgeragia kũmĩ expel nĩ ũndũ wa contraction ĩyo ya gũkũria kũmĩruta rĩ na kũruta na rĩmwe andũ nĩ magĩaga nginya tũclots rĩ in the process rĩ mũndũ nĩ agĩaga na cramps kaigua nĩ ũraturwo nĩ nda na ruo rũu rũgathiũrũrũka rũgathiĩ mũgongo haya nĩ tũthiĩ kũrĩ kaũndũ Ngigĩ augĩte arauga atĩ ndagĩtarĩ twĩre atĩrĩrĩ nĩma atĩ wendi wa mũndũ kuonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wake kana mwendwa wake mũtumia rĩu wĩna coil nĩma atĩ nĩ wongererekaga tondũ arĩ na coil aca wendi wa kuonana kĩmwĩrĩ ndũngererekaga na ndũnyihanyiha tondũ nĩ ũrahũthĩra coil no ũngĩkorwo ũrahũthagĩra ndawa cia family arĩa mahũthagĩra cia kũmeria arĩa mahũthagĩra cindano arĩa mahũthagĩra implant nĩ itũmaga wendi wa kuonana na mũthuri waku kana mwendwa waku ũnyihanyihe nĩ iguithagia libido koguo ũngĩcenjia angĩkorwo acenjetie kuma ndawa icio ũroka gwĩ coil rĩ wahota gwĩciria nĩ kwenda nĩ wendo ũcio wongerereka no nĩ ndawa ĩrĩa yehera ndagĩtarĩ nĩ ũgũcokia gĩkĩ onako ti gĩa coil to mũndũ ũcio arorĩtie o rungu rwa topic ya coil aretwo Nancy Paul arauga ekĩrirwo implant mwaka wa 2014 na agĩthiĩ Gulf aikarire mweri ũmwe akĩambia kũnunga thithino biũ na onethamba oneka atĩa no anungaga na arauga atĩ ona thutha wao kũrutwo rĩ na akĩgĩa thundo nyingĩ mwĩrĩ especially ũthiũ no arauga atĩ ona thutha wa kũrutwo rĩ bado rĩu thĩna ũcio wa kũnunga thithino na thundo ndũmũthirĩte akoria thĩna nĩkĩ ekĩrĩtwo implant kuma 2014 othe tũngire kĩrathi-inĩ kĩa implant nĩ ĩtũmaga no ĩkũhe flash no ndĩngĩtũma thigino yaku ĩnunge koguo nĩ ũndũ tofauti nĩ thĩna tofauti ũcio nĩ thĩna tofauti na agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩ ndagĩtarĩ wa ngothi nĩyo metagwo dermatologist
nigetha murore ni thina uriku winaguo tondu no ikorwo ni coincidental findings ni ukagia na thina tondu ni urahuthagira kindu fulani ri ugeciria nikio giatuma ugie na thina ucio na kumbe ni thina ungi tofauti no implant ni tumaga mundu agie na no itume ugie na rashes no ndungituma thigino yaku inunge koguo ningi gikorwo ni arutire irakinunga ni kinanda ni yakieherire no nginya haiko hena thina ungi okay kiuria kia mwisho ndagitari na giki muno kioritio mwena wa Facebook atumia makiuga uria marathinika ni thina wa gukorwo na discharge especially mahuthira okay discharge wanjirie ti othe koragwo injuru there is normal and there is the one that is not normal no ingi makauga makoragwo na infection after gukorwo na coil no utucokererio ringi hanini haria coil irarehana na infections ririkana tugire turigito tumite na njare ni tukiraga risk ya kugia infection koguo tugire ma maintain hygiene utheru kuma na nja ririkana kiga kiu githambagio na nja gitithambagio na thiini matikae gwiciria tondu marekirwo coil riu ni marithamba na ku thiini mundu agirwo ni gwithamba haha nja miromo-ini na ndugithambe na thabuni idea ria wagirwo ni gwithamba na mai mai bom tu mai tu otoria tuga matu wagirwo ni gwithamba na ku wikira kanyamu na ku thiini no taguo kiga kiu wagirwo ni gwithambia na thiini giakitwo ndugithambagia na thiini we no guthambia haha kau ni kaundu ka mbere agirwo ni hygiene pure hygiene nginya uria urehura urehura atia uria urehura wathie kahinda kanini ri ririkana ndwagirwo ni gwihura kuma na thutha uroretie na mbere we ni kwihura na kuma na mbere cokete na thutha so hygiene kindu kia mbere then tugire multiple sexual partners wagirwo ni gukorwo na mwendo umwe tondu uguo wina mwendo aingire uguo uria ongerera risk yaku ya kugia na infection no ngiona ni uragia na recurrent infection wagirwo ni kwamba kumiruta tondu ni foreign body koguo waheo dawa ri kanyamu kau gatingĩingĩrwo ni dawa gutu bacteria tu turihithaga kanyamu-ini kau dawa yathira tukanjia gukura ringi kau kaguo ni kurutwo wakoina ni uragia na discharges nyingi ndagitari ta tuthathaurire tu hau hanini tondu njui andu aingi manaigua no kuri matari maigua gitumi gia kwihura kuma na mbere ndoretie na thutha ni kiriko ririkana thiini wa kiga kiu kia mutumia kana njira yothe ya mutumia ri kiga gio ciari na njira ya kioro ni kuhaniririe muno na njira ya kioro ni turamenya ni kikiumaga ho na kina ni giko kina bacteria nyingi hau kugihura kuma na mbere kuma na thutha cokete na mbere ri ni kuga uraruta giko kuma na njira ya kioro urehete na njira ya ciari na riu ni ukwambia kugia na infections hari undu ungi ndagitari itana kuria ungienda gucokeria mwiroreri ekonainie na coil hi kaundu urona ta watigireire kana kaundu uri ingienda tondu niranya kwina thina muno wa andu aria mara breed korwo ni uraura muno ungiona ni uraura muno na thakame kwanja ina tucrots tucrots ni kuonania ni uraura muno ri tugaikare mucie coka thibitari na ungiheo ndawa no thie na mbere na kura ri no ugarurire kuma kopati uthie mirena koguo ndukae kuhuthira coil ndukarege guthie na mbere kuhuthira coil ni undu wa kura okay mirena ni iri goro hanini no ni njega hari andu moritio horo wa cost ndagitari ate no uhutiririe hanini horo wa cost ya nyamu ici coil ni ingiariganirwo andu meira WhatsApp no tuhutirie hanini cost ya gwikira coil cost ya gwikira coil of course ni kuringana na wiha no generally ri copper ni very cheap koguo nikio andu aingi mamikiraga itondu kire goro no mirena ri ni ri goro hanini ni kuona kundu kumwe gikinya nginya 10,000 ngiri 10 na kindu ngiri 10 na kindu no copper ni less than 5,000 copper majority of the time ni 5,000 and below wathi thibitari cia thirikari no kuriha magana meri meri copper ni ukuriha meri
Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Ndingĩriganĩrwo gũkwĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno macokirie ngatho nĩ ũndũ wa irathi ici na makiuga nĩ ũmateithĩtie mũno na harĩ irathi ingĩ twekĩte hau kabere ũrona ta ciũria icio nĩ ũgacicokia rĩ? Tũgũbanga mũthenya tũcicokie cia irathi icio nĩ cia irathi ithatũ tũcicokie hamwe ciothe. Koguo ũmahe gĩathĩ kĩa mũthenya ũrĩa ũbange mũthenya tũcicokie hamwe ciothe. Miri kũng'wara ũria atĩrĩrĩ gatagatĩ ga coil na implant nĩ kĩĩ kĩegega? Tugaga thĩinĩ wa ũbangi wa ũciari gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Kĩrĩa kĩega rĩ nĩ kĩrĩa kĩrakwagĩrĩra. Tondũ kwĩ mũndũ implant aiguaga nĩ njega ndarenda kĩndũ kĩngĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake coil augaga nĩyo njega ndarenda kĩndũ kĩngĩ. Koguo nĩ kĩrĩa kĩrakwagĩrĩra na kĩrĩa kĩrakwagĩrĩra we mwenyewe na kũringana na ũgima waku wa mwĩrĩ tondũ andũ othe matihanaine. Koguo gũtirĩ mũthemba wa family planning tũngĩ-condemn twambatĩrĩrie ũrĩa ũngĩ. Haya, na thutha wa kuga ũguo ngwĩciria kĩratwarana na kĩũria kĩa Beatrice Jerry akĩũria what qualifies a woman for any type of family planning? Kĩũria kĩu nĩ kĩnyitanĩte. What qualifies, ririkana kĩndũ kĩa mbere wathiĩ nĩ ũroragwo ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũhana nĩ ũrĩaga kĩ gĩgagũthũkĩra, nĩ ũrĩ allergy, nĩ ũrĩ kĩndũ ũnyuaga gĩgagũthũkĩra, nĩ ũrĩ mũrimũ. Koguo wekwo preliminary ĩyo nĩyo ĩgũqualifyaga no ũhũthĩre gĩkĩ ndũngĩhũthĩra. Tũrĩa tũkugaga DVT. Mũndũ wĩna DVT no ahũthĩre COIL. No mũndũ wĩna DVT ndangĩhũthĩra implant. Koguo kĩrĩa gĩkũqualifyaga nĩ we na ũgima waku wa mwĩrĩ. Does it mean rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wathiĩ kũrĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkũ-guide ũguo? As in nĩwe wagĩrĩirwo gũkwĩra kĩrĩa kĩega nawe? Mwa discuss nake nĩwe ũngĩmenya? Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ agĩrĩirwo kĩndũ kĩa mbere oe history. Kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo history yaku ya health. Amenye wanakorwo na thĩna ũyũ then rĩu agũtarĩrie akũhe information about different methods of family planning. Then I will make an informed choice. Koguo it's not a matter of niĩ gũthiĩ kũingĩra thibitarĩ na kuga njĩkĩra coil. Aca, it's not a matter of that. No nginya mũkorwo na ka discussion hau. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ na ti na ũru o kwĩyũria tu ndagĩtarĩ aitũ mena mathaa macio ma gũgũtarĩria kĩna na kĩna. Ndagĩtarĩ ndakoragwo na ihenya. Ndagĩtarĩ ena mathaa. Kĩrĩa kĩo wĩ hau agĩrĩirwo nĩ agũtware kahora na areke ũrie ciũria nĩgetha nawe make informed decision. Ona waigua ndũnaiganĩra you can always come back. Thank you. He kĩũria ndĩronete kĩũrĩtio nĩ athikĩrĩria maroragia atĩrĩrĩ. Ndaugire mũndũ wĩna allergy ya copper ndangĩhũthĩra coil. Mũndũ ekũmenya atĩa na coil ĩna kũu thĩinĩ? Ekũmenya atĩa na ndũrona na nyũngũ yaku na kũu thĩinĩ? Kĩũria kĩu kĩo. Kĩũria kĩu nĩ kĩorĩtio. Ĩkĩrĩtio nĩ Esther Kĩbũi. Esther Kĩbũi. Ririkana allergy ya copper rĩ ndĩpresentaga na kũu thĩinĩ, ĩpresentaga ngothi-inĩ. Allergy yothe yũkaga gũkũ tondũ ngothi nĩyo kĩega kĩrĩa kĩnene mũno. Yonanagia ngothi-inĩ. Yũkaga gũkũ ũguo ũkũmĩona gũkũ tũndĩte. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrĩ allergy ya copper rĩ ona nĩ ũkũmenya wanyita makoini waikia mũhuko rĩ ũrĩigua ũkĩenda gwĩthũa hau ũkore mwĩna mũnyegerera makoini maitũ maingĩ nĩ ma copper. Koguo ti atĩ allergy ĩgũka na kũu thĩinĩ. Ona noguo na ndeyũrĩtie na ndiyo tũhanaine na Esther ningĩendire kũmenya allergy ĩyo angĩkorwo ĩgũka na hau rĩ ndwakomerwo nĩ thaa angĩkorwo ndwĩkĩraga mũndũ onaga hau nĩ hagĩa kamũnyegerera. Koguo rĩu nĩ ndeyũragia nĩ kwĩmba kũimba na thĩinĩ kana atĩa gũgũthiĩ. Andũ arĩa me allergy ya copper rĩ nĩ makoragwo makĩmenya nĩ ndĩ allergy ya copper. No basically nĩ akuona ngothi-inĩ yake. Gũkũ ngothi-inĩ. Koguo agethikĩrĩria. Koguo nĩkĩo tũgire mũndũ wothe wĩ na nĩ moĩ mũndũ wothe wĩ allergy ya copper ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra copper T. Na nĩoĩ tondũ wahutia makoini tũndaga. Ekĩra earring ya copper nĩ agĩaga allergy. Ekĩra mbete ya copper nĩ agĩaga allergy. Haya, thengiũ mũno ndagĩtarĩ.
Na kuri we mwiroreri ngwihoka ciuria ciaku ciothe ni ciacokio mundu tanaigua ndagweta ritwa riake ni kunyitithania ndanyitithania ciuria nigetha ndagitari akorwo agicicokia ciothe ire hamwe gacokia ngatho ni undu wa unyitaniri waku na ningi makiria ni undu wa kuheanaga suggestion ya maundu maria tungikorwo tugika thiini wa irathi ici cia Karo Kinyugo Mwaura. Kirathi giki kingi giguka otoria ndakwiriire kuma haria kiambiriria tugutwarithia na mbere ndereti igie kubanga uciari na kirathi kiu next tugukorwo tukiaririria uhoro wa implant. Make sure ni ugakorwo hau Friday thaa 2 cia utuku nigetha tukorwo tukiruguria tabarire yo turi hamwe. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura.